Haleluya. Mwathani Jesu aroheo ũgoci. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa Mwathani atũhe na nĩgetha tũcoke gũcemania hamwe ona nĩgetha tũcoke kũhoya ona tũcoke kũiguithania ũrĩa Mwathani arenda tũiguithanie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na gĩkeno kĩa Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani twĩkĩte nĩwe ũtũkinyanĩirie mahinda maya, nĩwe ũtũkinyĩirie na nĩgetha tũigue kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwoguo rĩ, wa mbere ngĩambĩrĩria ngwenda kuga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtũhoera niĩ na bamĩrĩ yakwa, na Ngai witũ aromwĩka wega na aromũrathima. Nĩ tũrathire mathiko wega na marathikanwo na tũragĩcoka, na rĩu mwanake ũcio nĩ arahurũkire, nĩwe wa kana kuma kwĩ Wili, na Ngai witũ nĩ atumuonekeneire. Inyuĩ mũhoeire, Ngai aromũrathima. Ona inyuĩ mũratũtugire na indo cianyu, Ngai aromwĩka wega, nĩ ũndũ nĩ Ngai tu ũngĩtũma mũheane. Kũheana nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atuĩke mũheani. O Ngai aromwĩka wega na nginya indo iria cianyu mũrutĩte. Mũngĩkagĩa na thĩna, Ngai arogĩkamũririkana. Mũngĩkamwĩta mahinda marĩa mũhinyĩrĩirio, angĩroke akaririkana ũtugi ũrĩa mũratũtugire naguo na mũthuri wakwa, na acoke kũmũrathima ona kũmwĩka wega. Kei twambe kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, nĩ twagũcokeria ngatho ona twarathima rĩtwa rĩaku itheru mĩarahũko ya ũmũthĩ, nĩ ũndũ wega, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire ona ũgatwĩka wega. Nĩ wega Ngai, nĩ kiumia gĩcokete thutha witũ. Nĩ wega Baba, nĩ mweri ũcokete thutha witũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ ĩno nĩyo nĩyo gĩkĩ nĩkĩo mũthenya wa kiumia wa mbere wa mweri wa gatatũ. Na rĩu Baba witũ, twagĩgũcokeria ngatho atĩ tũkĩambĩrĩria ciumia ciothe ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, nĩ ndahoera andũ aku o kũrĩa marathikĩrĩria, nĩ ndahoera andũ aku o kũrĩa magũtegeire matũ. Ngai witũ, ũromeka wega na ũromaririkana. Ona arĩa magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũromaririkana. Arĩa magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthamaki, ũrotũma meciria mao makorwo morotithĩtio harĩ we, na nĩgetha tũkũigue na tũigue ũrĩa ũroiga. Mwathani, ndarathima ona mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, Pastor Kĩgurũ. Ngai witũ, akĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, onake mũrathime, mwĩke maũndũ mega Ngai, ona ũcoke kũmũririkana nakĩo kiugo angĩruta thĩinĩ wa kanua gake. Mwathani, ũrokĩmũrathima ona ũmwĩke wega. Jehova, ũrotũka matũ make makũigue. Ngai wakwa, ũrotũma mĩario ya kanua gake na meciria make, Baba, ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na nĩgetha ciatuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, Jehova, atuĩke wa kũigua ũrĩa ũrenda kuga. Twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia Jehova. Ũndũ wothe tũngĩka gũkũinĩra kana gũkũrutĩra, reke ituĩke cia kũrathimwo nĩwe, nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, haleluya. Ngwenda kũhingũra na kiugo kĩa Ngai, thome ibungo cigana ũna cia ibuku rĩa Thaburi 60. 60, haiya. Ai, rekerai hanini, ciauma 90, 60 nĩ 90. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani, we nowe ũtũire wĩ gĩtũũro gitũ kuma o agu na agu, o mbere irĩma itanaciarwo, ũtanomba thĩ ona mabũrũri, kuma o tene nginya tene, we ũrĩ o Mũrungu. Ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mathegethege, ũkoiga, "Cokai, ciana cia kĩrĩndĩ." Amu harĩ we mĩaka 1,000 no ta mũthenya wa ira, o ũguo ũrathirire ũrehera. Ningĩ o ta ningĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu wa ũtukũ. Ngwendaga gũthoma ciugo icio njuge atĩrĩrĩ, Mwathani we ndakoragwo aikarĩte. We nĩwe gĩtũũro gitũ kĩa nginya tene na tene, nginya agu na agu. Koguo we ndakoragwo ahingĩrĩirio nĩ mahinda, ndakoragwo ahingĩrĩirio nĩ mathaa. Na nĩkĩo ona rĩrĩa tũrahoya, nĩkĩo rĩrĩa twathaithana, maũndũ monekaga ta matũrire mũno. Ũkonaga ta ũrahoya na maũndũ matirahinga. No Ngai arakũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, atĩ harĩ we mĩthenya ngiri no ta mũthenya ũmwe. Nĩ ũndũ atĩ ona mũthenya mĩthenya ĩyo ngiri no ta ira, aroiga ĩrĩa mĩhĩtũku mĩaka ngiri ĩmwe, ĩyo harĩ we no ta ira. Koguo ti ũndũ wa gũkwĩrwo atĩ nĩ mĩtukũ matũru. Koguo ũikare he Ngai ũkĩmenyaga Ngai ũcio ndarĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa we ũrĩ thĩinĩ wamo, ndarĩ thĩinĩ wa matukũ marĩa ũrĩ thĩinĩ wamo, na maũndũ marĩa oigĩte nĩ egwĩka ndacereirwo nĩ kũmeka, no arĩka ihinda rĩake rĩakinyanĩra. Na na rĩrĩa rĩmeka mothe marĩtuĩka mega ona matuĩke mathaka. O rĩngĩ Ngai wa muoyo aromũrathima inyuĩ mũratũhoire tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, inyuĩ mũratũhoire hĩndĩ ya mathiko, inyuĩ mũrarutire indo cianyu. Ngai wa muoyo aromuonekanĩra. Ngai ũcio ũtaceragĩrwo, Ngai ũcio ũtabucagia ritho, ũngĩgakinya ihinda ũkae o ta ũguo ũranjitĩrĩirie maĩ mahehu, Ngai angĩgatũma andũ agũka gũgũitĩrĩria. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũheana indo citũ, na nginya tondũ rũciũ ngwendaga kuga atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere, na koguo nĩ tũkũrĩa gĩathĩ. Na rĩu itaneka ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, nĩ ngũgwata cũcũ wa Ngatia ũgeni akorwo eho, nĩ ngũmũgwata ũgeni nĩgetha atũgeithie na atwarĩrie, tondũ nĩwe ũkoragwo agĩtongoria gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Koguo ngũgwĩta cũcũ wa Ngatia na nĩgetha warĩkia kwaria no icunjĩ citũ tũkũheana cia ikũmi ona mĩhothi itũ. Cũcũ wa Ngatia wĩho? Amen. Ũcio ti cũcũ wa Ngatia no nĩ Mwangi wa Ngatia. Okay. Amen. Mamu ndarĩ hakuhĩ, nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũnyitĩrĩre tondũ nĩ athiĩte handũ kũrĩa gwĩtagwo German Town, no korwo no gũgĩkinya kuo ndagĩka ĩngĩ, na nĩ aragĩtungata kũu o wĩra-inĩ, no arakĩenda mahoya tondũ kũrĩa araruta wĩra mũtumia ũcio aragĩire twana twa mahatha tũboi, na nĩ twega, no mami wao nĩ ararwarire na aracokio thibitarĩ, na in fact araumire ICU mũthenya wa ira, na rĩu aragĩcoka agĩtwarwo ward, rĩu nĩ ara improve wega na nĩ arahona wega, na tũgakĩhoka Ngai nowe wĩka maũndũ mega, nĩguo mũgĩtũhoere mũkĩmũhoyagĩra nĩgetha agĩe na ũhoro wa gũkĩhona na akiume ward. Ũguo mamu ena ũtungata mwena-inĩ ũcio, nĩkuo arakĩrutĩra wĩra kwa ndagĩka ĩno, na no wega harĩ Ngai tondũ no tuonete wega wake na ũtugi wake. No tũrakenera Mwathani nĩ tondũ wa mathaa maya twakĩgĩa namo maya mũthenya ũyũ wa kũgoca Mwathani na kũmũthathaiya, kũmwambararia nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ atwĩkĩte wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Na rĩu mathaa maya ma mĩarahũko no tũkũhoya atĩ mũigue mwĩ karibu thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, tũgĩtongorio nĩ ndungata cia Ngai Pastor Beth na Pastor Kiguru. Tũkenaga nĩ tondũ wanyu mũgĩtũtwara na mbere na mũgĩtũrĩithia, na tũgakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũguo mũndũ wothe ũthikĩrĩirie na hihi ũkĩrĩ handũ araciona TV kana e mĩtambo-inĩ, nĩ tũramũkaribisha thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũigue ithuĩ tũrakaribisha nĩ Ngai ũhoro-inĩ ũcio wa wĩtĩkio, nĩgetha tũkinyũkie twĩ hamwe thĩinĩ wa Mwathani. Nginya mũrathime na mwĩke wega. Amen. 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 Mwathani agocwo, nĩ thengiũ mũno, na nĩ tũgũkĩhoera ona cũcũ wa Ngatia nĩ tondũ ũhoro wa gũtungata na kana kanini, ndeciria ndeto icio hĩndĩ ĩyo Mwangi ekwaragia, arĩa matoĩ ũcio nĩ Mwangi, nĩ mwanake wa cũcũ wa Ngatia, na ndeciria ũhoro wa kũrora twana twĩrĩ twa mahatha tũnini na nĩ cũcũ wa Ngatia ũramarora, ndakiuga Mwathani nĩ ekũmũhe hinya na nĩ ekũmũteithia nĩgetha egocithie. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩra arĩa me haha nĩ njũĩ mena rwĩmbo mekwenda kũina, na nĩgetha tũcoke kũheana mĩhothi itũ. Mĩhothi itũ o ta kawaida nĩ tũheana, twĩna njĩra ithatũ cia kũheana. Njĩra ya mbere nĩ dollar sign EGW2. Wekĩra dollar sign EGW2, mbeca icio nĩ igũka akaunti-inĩ ya kanitha. Njĩraga andũ cikinyaga o ndagĩka ĩyo, tondũ biacara matuaga kanitha nĩ ta biacara, koguo nĩ gũtinia matinagia mbeca o igana, magatinia ndora hakuhĩ ithatũ nĩgetha magakĩheana icio ingĩ. Koguo ũguo nĩ kuonania, ũguo nĩ kuonania nĩ igũkinya, nĩ igũkinya kanitha-inĩ. Ũndũ ũrĩa wake ya mbere nĩyo. Ya kerĩ nĩ tũrĩ na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo PayPal. PayPal nĩ, Pastor, ndũkĩnyungũrĩre na ndingĩmenya kuga. Nĩ kũrĩ nĩ tũkoragwo oco na mũtambo wa PayPal. PayPal nĩ paypal dot dot me Ebenezer 77. Nĩ ndauga wega? Yes. Nĩ nĩ ũgũthiĩ wĩkĩre paypal dot me slash Ebenezer 77, paypal dot me slash Ebenezer 77. Ĩyo ĩngĩ, ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na bengi ya CQ, no ũthiĩ kuo na ũmere ũrenda kũiga mbeca, na makũnengera karatathi ũmere ũrenda kũiga mbeca kwa EGWC kana Ebenezer Grace Worship Center, na member number nĩ 81 kana nĩ 819483. Ũngĩkorwo wĩ kũnene na nĩ ũrenda gũtũtũmĩra ceki, ndũrĩ na maũndũ macio mangĩ mothe, no ũtũme ceki ithandũkũ rĩa marũa 9118 Berea Road. Berea nĩ Belair Road, Baltimore, Maryland 21236. Icio ciothe wekĩra mbeca icio no ikuoneka. Na angĩkorwo ndũkũhota macio mothe, nĩ cash wĩ nacio, tondũ cash ndũngĩgĩkĩra kũu guothe twauga, no ũne no ũtũhũrĩre thimũ, no ũhũrĩre o ũmwe witũ, either treasurer kana pastor Kĩguro kana onani kana ona mũtongoria ũrĩa ũngĩ othe ũĩ namba yake. No ũhũre na ũmere wĩna mbeca na no wende mũndũ akinye gwaku kana harĩa ũkĩrĩ akwĩre, no to make sure nĩ twamenya ũrĩa igũkinyĩra kĩgongona kana ũrĩa igũkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwĩna andũ mathiĩte mana mbere makĩrutaga mbeca cia mĩako iria tweranire, na we ũthiĩte na mbere ũkĩheanaga, Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ tũkoretwo tũkĩmũhoera ona tũkahoera mĩhuko yanyu, na nĩ njũĩ wega Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Koguo mũndũ o wothe ũthiĩte akĩrutaga mbeca icio, nĩ ngwenda ũmenye atĩ ona kana nĩ ra mũkebe wa rangi ũkũgũrwo kana nĩkĩ gĩkagũrwo na kĩrĩa ũrutĩte, Ngai witũ nĩ egũkũrathima, nĩ ũndũ we Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, ndahana ta mũndũ. Koguo nĩ ngwĩta arĩa ithe witũ akwa mena rwĩmbo maine tũkĩruta mĩhothi. Kũina rwĩmbo 60, number 69. Ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesũ, ningĩ nĩ wa hinya ma ũtũtongoragia na maũndũ moru mangĩtũgurĩria. Jesũ nĩwe mũhotu wa gũtũgitĩra hĩndĩ ya magerio, nĩwe mũtũteithia tũngĩmũkaĩra ma nĩegũtũhonokia. Mũndũ mwĩhokete ndangĩaga gũkena, tondũ ũtheri wake nĩũmuonagia njĩra. Ũtonga wa thĩ ĩno ti Ngoro njega no kũgĩa na Mwathani ũrehage thayũ, muoyo wa gũtooria umaga kwĩ Mwathani, tũmwendage twĩ gũkũ ithuĩ ciana ciake. Matukũ mathira magũtũũra gũkũ thĩ, tũgatũũra na Jesũ tene ona tene. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarathima mĩhothi ĩrĩa yothe yagũthwo nĩ andũ aku Ngai. Awa mũthingu, nĩ ndamaneana moko-inĩ maku kũringana na kiugo gĩaku Jehova, na ndakĩhoya atĩ Ngai mũndũ wothe waheana indo ciake Mwathani, ũrokĩmũrathima nĩ ũndũ kĩu nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo, atĩ nĩ ũkũrathima andũ aku maita igana na nĩ ũkũmakũmĩra ciana angĩ. Ndakĩrathima mũndũ wothe waikia guoko mũhuko aruta kĩndũ Baba, ũromeka wega na ũromonekanĩra. Ngai wakwa, reke rĩrĩa makinya mathĩna-inĩ, reke rĩrĩa makinya kũndũ makwenda kũiguo nĩwe Ngai witũ, indo ciao iria marutĩte Baba iromarĩrĩria ta ũrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro ciarĩrĩirie Korinelio mũthamaki wa muoyo rĩrĩa arutĩte indo ciake nginya Ngai wa muoyo ũkĩruta ũira ũkiuga atĩ mahoya make nĩ makinyĩte kũrĩ we. Awa mũthingu, ona andũ aya ihinda rĩrĩ Ngai witũ kũheana kwao Baba kũrokinya matũ-inĩ maku ona maitho-inĩ maku. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima Jehova, nĩ twaiga nĩ wega Ngai ũkĩmarathima, na arĩa matanaruta Mwathani maririkane no maiguĩre tha Ngai wakwa. Ũi Jehova, ũromateithia Mwathani, ũromonekanĩra matumũre maitho na nĩgetha mone gĩthima, nĩ tondũ nĩ harĩ na gĩthima Ngai wakwa kĩenjetwo, nĩ harĩ na gĩthima kĩa mabataro mao, nĩ harĩ na gĩthima ta kĩrĩa kĩarĩ mbere ya Hagari no ndamenyaga, no rĩrĩa wamũtumũrire maitho akĩona gĩthima. Ngai kĩmũrathime, kĩmeke wega Ngai. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Nĩ ngũina rwĩmbo, ndiĩrĩgĩte gũka rwĩmbo ngĩciria twacenjia kĩgongona, ndiĩrĩga gũkaina rwĩmbo. Ndaina rwĩmbo rũrũ no Pastor Kĩguro ngwĩta nĩgetha oke oke ndĩmũhoere oke ahunjie. Amen. Ngũina rwĩmbo rũrũ nĩ kũguna maroho, ndiũĩ kũrĩa nyĩmbo kuma ndathamie ndirĩ ndona rwĩmbo rwakwa rwa kĩroho, ndona ndĩna rwa kũguna maroho, na ngũina rwĩmbo rwa atĩ Paulo nĩ erire kanitha wa Galatia. Paulo nĩ erire kanitha wa Galatia, andũ arĩa mendete Jesu nĩ mambĩte mĩĩrĩ yao gũthiĩ igũrũ na merirĩria mao, merirwo mwakorwo mũtongoragio nĩ Roho, thiagai oro ũguo mwĩthiritwe mwena Roho, mũtekwĩgatha mũkĩũgitanaga, ariũ a Ithe witũ inyuĩ mũitĩrĩirio Roho, cokagĩrĩriai arĩa angĩ na ũhoreri mwĩnyihĩtie, Caitani nĩ mũũgĩ ageragia andũ othe, teithanagia arĩo inyuĩ o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩ mũhinyagĩrĩria, mũhingie watho ũrĩa Jesũ athanire. Maũndũ mũndũ ona ũrĩkũ angĩciria nĩ mũndũ ma, no hatirĩ mũndũ ũrĩho nĩ kwĩhenia ehenagia, ũcio ndarĩ bata nĩ akuĩte muoyo, no niĩ no nĩ wega mũndũ abarage wĩra wake, nĩguo akona ũrĩa akegoca maitho-inĩ ma ũrĩa mũtheru, ũtũire matu-inĩ etereire andũ othe, tondũ o mũndũ wothe nĩakuithĩtio mũrigo, nĩ Roho ũrĩa aitĩrĩirio nĩ Jehova ngoro thĩinĩ, na thakame theru ya Gatũrũme. O mũndũ nĩ abarage wĩra wake, nĩguo akona ũrĩa ũkegoca maitho-inĩ ma Ngai, nĩ ũndũ we matu-inĩ etereire ithuothe tũhotane. Na mũndũ o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtakuithĩtio mũrigo, na gũtirĩ mũndũ erwo atĩ ithuothe tũteithanagie o mũndũ maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩ tũhinyagĩrĩria. Na nĩkĩo ndĩra Ngai aromũrathima tondũ mũrandeithĩrĩria maũndũ marĩa marahinyĩrĩirie. Ona mũrigo ũrĩa ũrahinyĩrĩirie ũkĩigue wĩ mũrathime nĩ Ngai. Baba, nĩ ndarathima ndungata yaku agĩũka kũrũgama mbere ya andũ aku, ona gũka kwĩnyũra mũgate ũrĩa ũmũhete ũmũhete Jehova. Mũthenya wa mũthĩ ndakũhoya ũrũgame nake Baba, akĩhunjia kiugo gĩaku, reke ahunjie kiugo gĩaku Mwathani Ngai witũ, nakĩo kĩingĩre thĩinĩ witũ na gĩthece o harĩa ũngĩenda gĩthece Mwathani. Tũteithie Ngai kũhingũka maitho ma kĩroho, tũteithie kũigua ũrĩa ekuga Mwathani, na ithuĩ no tũgũgũcokeria ngatho na no tũkũrathima. Thengiũ Baba, tũkĩhingũra mĩoyo itũ na ũkĩrũgama nake Jehova, nĩ tũgwetereire o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona na twacokia ngatho. Mũgĩthikĩrĩria mũkorwo mũharĩirie gĩathĩ, nĩ ũndũ Pastor Kĩguru arĩkia kũhunjia nĩ ngũcoka haha na nĩ ngũheana gĩathĩ. Ngai witũ amũrathime. Mwathani arogocwo, ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hamjamboni. Amen. Nĩ Mwathani atuĩkĩte wega na rĩu mahinda mahĩtũku kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda tũthiĩ na ihenya mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 5, na Ngai nĩ gũtũrathima. Joshua 5, na nĩ ngwenda, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria kũrĩa thiĩte, na gũtuĩka nĩ ndagĩte Pastor Beth, nĩ kwamba gũthiĩ karũtha kidogo. Nĩ mũndũ mũndũ angĩruta wĩra mũno ndagwĩka atĩa, gũthiĩ karũtha katiguo no ndathiĩ rũtha, ndiathire rũtha tondũ ndagĩtindaga haha ngĩtongoria, ona gũtuĩka ndirahoyaga. Na nĩguo ndaririkanaga ciugo iria Mwathani agwetire, akiuga atĩ rorai magetha nĩ maingĩ no wĩra no aruti gũtirĩ kĩ gũtirĩ na waingĩ. Ũguo nĩ ihoya rĩakwa o harĩa ũrĩ, Ngai ũrokũhutia nĩgetha ũrutage wĩra, nĩgetha wĩra ũyũ tũtige kũrekereria andũ a pastors kana ahunjia, tondũ reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, matukũ no gũthiĩ marathiĩ na he hĩndĩ tũtarĩkorwo twĩhoka, tiguo? That's a bitter truth. Ũguo nĩguo ũhoro wa ma ũrĩa tugaga, he hĩndĩ tũtarĩkorwo tũrĩ ho. Koguo wongerera kũruta wĩra, Mwathani arĩrehe andũ angĩ kana atũhe mĩtĩ ĩke atĩa, ĩmũinĩre kana ĩmũhutie. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twĩna hinya na hĩndĩ ĩrĩa twĩna mĩhũmũ tũngĩtuĩka a kũrutĩra Ngai wĩra, na wĩra wa Ngai ti wa ũkombo, na wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aũruta rĩngĩ nĩ mĩnoga, no Ngai nĩwe ũrĩhanaga, ti andũ marĩhanaga. Na nĩguo ndĩreciragia ũhoro wa andũ arĩa marutanaga kũndũ ta university kana kũrĩa kũngĩ, mathiaga rũtha arimũ nĩgetha mũndũ athiĩ athiĩ arore maũndũ marĩa merũ maingĩrĩte kuo kana marĩa merũ mathumbũrĩtwo, nĩgetha ũngĩkorwo wĩ professor kana wĩ mũndũ metagwo faculty, ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa ũrĩrutanaga, tondũ no ũkorwo ũrutanaga gĩthomo kĩrĩa gĩa tene kana maũndũ marĩa ma tene, ndũrĩ wagĩa na kamweke ga kũrora maũndũ marĩa merũ, tondũ ndũrĩ wagĩa na kamweke ga kũhurũka na ũtuĩke wa kũrora maũndũ macio. Koguo nĩ wega kũhurũka na nĩ wega gwĩcokera na kũrora harĩa ũrĩ na kũrora wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta, nĩgetha ũkorwo ũgĩthima wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ kũringana na hau nginyĩte rĩ, Mwathani andora rĩ, nĩ ngoretwo ngĩruta na njĩra njega? Wĩra wakwa ũkoretwo ũkĩrutwo na njĩra ĩhuana atĩa? No ĩkorwo ndũrutaga wĩra rĩ, ona no ũgĩthiĩ nginya obu tondũ ũtakĩrutaga wĩra, kana tiguo? Koguo andũ aya matũrutaga wĩra matingĩthiĩ obu tondũ rĩngĩ matingĩona have a job. Koguo nĩ wega ũngĩrĩkia kũruta wĩra wa Ngai o harĩa ũrĩ, either either ũgathiĩ kũhunjagĩria andũ kana kũmahoera. Take time or devote time, ona ũgatĩra wĩra mũthenya ũmwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ, tondũ nĩ ũrĩthiĩ we ũrandora, nĩ ũrĩthiĩ wĩra ũcio ũrutaga, mũthenya ũyũ ũngĩ ũrĩkora andũ arĩa marakuona ũgĩthiĩ kũu magakora atĩ nĩ kũrendwo mũndũ ũngĩ, kana tiguo? Okorwo wĩ accountant, maiga "accountant wanted urgently", na mũthenya ũyũ ũngĩ haha kũhena mũndũ kwanja ũraruta wĩra gũgũkĩra. Okorwo wĩ nurse, kũgĩe na nurse ũngĩ kwanja mwega na ũrendwo nĩ patient gũgũkĩra. Mwathani arogocwo. Okorwo ũyũ andũ arĩa moyaga thimũ, nĩ wakũrehe andũ angĩ moyaga thimũ na gacmailo kega mũno ona gũgũkĩra, nginya andũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ makaigua gacmailo. Koguo reke tũtige gũkua mawĩra maya tũrutaga ta tũngĩkorwo tũtarĩ ho ta thĩ ĩngĩthira. Aca, thĩ ndĩgathira, ithuĩ nĩthuĩ tũgathira. Mwathani arogocwo. Koguo reke tũkũruta tũrute wĩra tũkĩmenyaga nĩ ithuĩ tũrarutĩra wĩra, na Ngai witũ nĩwe ĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Gĩthondeke screen ĩno. Thank you. Koguo nĩ wega. Mahinda maya nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 5, na ũngĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ tũgũthoma hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe a Amori arĩa maatũũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani, o kũu mwena wa ithũĩro, O na athamaki othe a Kaanani arĩa maatũũraga hakuhĩ na iria maiguire ũrĩa Jehova ahũithĩtie maaĩ ma Jorodani makĩeherera ciana cia Isiraeli o nginya hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũingĩrĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maaĩ nda. Mwathani arogocwo. Makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Igĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, thondeka hiũ cia mahiga ma nyaigĩ, ũroke kwerũhia ũhoro wa irua harĩ ciana cia Isiraeli. Joshua agĩthondekithia hiũ cia mahiga ma nyaigĩ, akĩruithĩria ciana cia Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩma gĩa Ikonde. Na rĩrĩ, andũ arĩa ũndũ ũrĩa watũmire Joshua aruithanie nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ arũme othe arĩa moimire Misiri, o acio othe mathiaga ita, nĩ makuĩrĩire o kũu werũ-inĩ me rũgendo-inĩ na thutha wa moima Misiri, na othe arĩa maarĩ aruu. No rĩrĩ, arũme arĩa othe maciarĩirwo werũ-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ makiuma Misiri matiaruithĩtio. Nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli ciacangire werũ-inĩ mĩaka 40, o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe o naguo naguo ũguo nĩguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa moimĩte Misiri makĩninĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mataiguĩte uge wa Jehova. Nao nĩ ũndũ nao andũ arĩa Jehova erire na mĩhĩtwa atĩ ndakareka makone bũrũri ũrĩa erire maithe mao na mĩhĩtwa kana nĩakamahe, naguo nĩguo bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Nacio ciana ciao iria Jehova aarahũrire ciikare ithenya rĩao, icio nĩcio ciaruithirio nĩ Joshua, nĩ ũndũ ciatũire itaruithĩtio, nĩ gũkorwo matiaciruithĩirie rũgendo-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marekirie kũruithĩria andũ rũrĩrĩ ruothe, andũ othe aruo magĩikara handũ hau o nginya makĩhona. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ndeheria rũmena rũu rwa Misiri ruume kũrĩ inyuĩ. Nĩ ũndũ nĩ tondũ ũcio handũ hau hagĩtuo Galigali o na ũmũthĩ. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩamba hema hau Giligali, nacio ikĩrĩa gĩathĩ gĩa Bathaka mũthenya wa 14 wa mweri ũcio, o hwaĩ-inĩ o kũu werũ-inĩ ũcio wa Jeriko. Naguo mũthenya o ro ũcio wa kerĩ thutha wa Bathaka, ikĩrĩa irio iria ciarĩ cia kũu mũgũnda-inĩ ũcio wa bũrũri ũcio, ithondeketwo igatuo mũgate ũtarĩ mũimbie, o na ngano hihe. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ thutha wa mũthĩ ũcio, ciarĩire irio cia kũu, mana makĩroka kwaga, nacio ciana cia Isiraeli itigana gũcoka kuona mana rĩngĩ. No rĩrĩ, nĩ ciarĩire maciaro ma bũrũri ũcio wa Kaanani mwaka ũcio. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Joshua aarĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko, agĩtiira maitho agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩ, hakĩrũgama mũndũ amũng'etheire, anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rwĩ rũcomore. Nake Joshua agĩgĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, we wĩ mwena witũ kana wĩ mwena wa thũ citũ? Nake nake akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, njũkĩte rĩu ta ndĩ mũnene wa mbũtũ cia Jehova. Nake Joshua akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmũgooca, agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku? Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo handũ hau ũrũngiĩ nĩ haamũre kana nĩ hatheru. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũthoma ibuku rĩa Ngai nĩgetha ona hĩndĩ andũ mararia. Mũno magatia kwaria ndeto iria andũ mararia cia ciugo cia Ngai, no makamba magathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩ muoyo. No twarie ndeto nyingĩ mũno cia kiugo kĩa Ngai, no ndeto iria cingĩ tũngĩaria citikĩte kiugo kĩa Ngai. Na ikĩo nĩ nyendete mũno gũthoma nĩgetha andũ makona ũrĩa gwathiaga. Na ũngĩrora wega kana ũngĩcoka thutha hanini, no wone atĩ ciana cia Isiraeli ciakoretwo ciaringa rũĩ rwa Jorodani. Rĩu me mwena ũrĩa ũngĩ wa Kanani, na harĩa marĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka rũĩ wa Jorodani, na mwena ũyũ ũngĩ harĩ na itũũra rĩtagwo Jeriko. Na matanaringa rũĩ rwa Jorodani, Mwathani nĩathiĩte akĩhũithia rũĩ rũu. Na ndeto ĩyo nĩyatheremire kũu guothe, na athamaki othe nĩho twathoma a Amori arĩa matũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani, na andũ othe na athamaki othe a Kaanani nĩ maiguire ũrĩa Jehova areka atĩa, areka na ũrĩa aratwarana na ciana cia Isiraeli. Na tũkĩrwo atĩ ngoro ciao ikĩgĩa na thĩna kana makĩagaga mũno. Handũ hangĩ tũkĩrwo atĩ ngoro ciao cikiuna ta ciatweka, makĩgĩa na maĩ nda, makĩmaka mũno, nĩ tondũ nĩ mamenyire andũ aya matingĩhota kũng'ethanĩra nao. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ Jehova arĩ mwena wao. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega andũ a Ngai ta gũkorwo Jehova e mwena waku. Ona to mũhaka warie kana wĩke maũndũ manene, ũrĩa ũrathiĩ tu na maũndũ marĩa areka ũreka, Jehova akorwo ho andũ no mekũmenya ũyũ Jehova e hamwe nake, na gũtirĩ hĩndĩ magatuĩka a gũgũtoria. Mwathani arogocwo. Koguo thũ ciaku nĩ ikũgĩa na maĩ nda, nĩkĩo wonaga makĩrũa no nawe, no tio makorwo makĩrũa nawe, nĩ tondũ marũaga nĩ tondũ nĩ maramenya Jehova e mwena waku. Na Jehova e mwena waku rĩ, ũngĩgĩtigĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Haha Mwathani acoka akĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ Joshua nĩ riu atĩrĩrĩ nĩ Ngai. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgimaria andũ. Mwathani arogocwo. Kũgimaria andũ. Andũ arĩa moĩ rũthiomi rũrũ ndĩraria, kũgimaria nĩ kuga nĩ kũruithia. Na ũhoro wa kũruithia nĩ ũndũ wĩ thoni, tondũ ona andũ matiũĩ kũruithia nĩ kuga atĩa, matiũĩ nĩkĩ kĩruithagio, na nĩ haruithagio, na haruithagio atĩa. No meciria-inĩ ma Ngai rĩ, nĩ atĩa Ngai arĩ naguo? Reke ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩrĩa andũ marua nĩ magĩaga na handabu. Mwathani arogocwo. Matitongoragia. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo iguaga ihĩĩ cikĩrwo ihĩĩ nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ cia gwĩtongoria, itirĩ handabu. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩciria ũhoro wa kũrua, no tũcoke haha thutha hanini tuone ũrĩa Mwathani mathire makĩrĩkanĩra na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nawe njega, rũrũ nĩruo rũri rwa kĩrĩkanĩro, nĩwe wĩkĩre atĩa? Ũkarua. Mwathani arogocwo. We weka atĩa? Ũkarua, nĩgetha ũgĩe handabu, nĩgetha ũtige gũikara ta ciana cia Uri. Andũ arĩa kũrĩa watũraga Uri, kũu andũ matarĩ handabu, mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda, we ndũgũkorwo ta kĩ, we nĩ wagimara, we nĩ wagĩa handabu, we nĩ wamenya rĩo na iteo. Mwathani arogocwo. Rũu nĩ rũru rwa kĩrĩkanĩro. Na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciacokire cigĩthiĩ Misiri, nĩ maruaga. No kuma mũthenya ũrĩa maimire Misiri, andũ arĩa othe maruĩte mataimĩte Misiri nĩ marĩ agima, tondũ maruaga me marĩa kĩndũ mĩaka 12. Arĩa othe maruithĩirio Misiri nĩ makuĩte, nĩ makuĩrĩire werũ-inĩ, nĩ tondũ nĩ magire kũigua kĩ uge wa Jehova, nĩ magire gwathĩka, nĩ metongoririe, nĩ makararirie Musa. Ngai amerage magere haha, makauga tondũ hau noho hangĩgerwo. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua andũ ũramera rekei tũrĩe gĩkĩ, makũrĩ ũrĩga no kĩu kĩngĩrĩo, kaĩ tũtangĩrĩa gĩkĩ? Magĩtuĩka a gũkararia na kũremera Ngai na Musa. Ona mwe Musa we mwenyewe nĩekire atĩa? No akuire nĩ tondũ wĩka atĩa? Gũkararia Ngai na kũng'ũrĩkia Ngai. Hĩndĩ athire harĩa ihiga-inĩ, akĩrwo hutia ihiga na rũthanju rwaku. Kũhutia Handũ ha kũhutia ĩka atĩa? Kũu nĩ kũremera Ngai. Na tondũ naremera Ngai maita maingĩ na njĩra nyingĩ, ona no ũrege gwĩka ũndũ, na kwaga gwĩka ũndũ gwaku rĩ, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũremera Ngai. Tondũ ũngĩrwo ũthiĩ ũrege rĩ, gũthiĩ ti kũrema. Koguo kwaga gwĩka ũndũ nĩ gwĩka atĩa? No kũrema. Na twĩna andũ aremi mũno kanitha-inĩ. Andũ matekaga atĩa? Matekaga. Nĩ he andũ mathiaga kũigua mũndũ ta rĩu kũrĩa itũra rĩrĩa ndaciarirwo na ndarerirwo rĩ, nĩ kwarĩ haibũ itahana haibũ, reke ndĩmwĩre. Ũkũra andũ mũndũ aranyua eka haibũ itahuana haibũ, na rĩngĩ mũndũ aranyua nĩgetha eke haibũ icio, no nĩgetha agiritane na kĩ? Na njohi, aige ndarĩ mũrĩu. Mwathani arogocwo. Ũkuona maũndũ marĩa andũ maneka kũrumana gwĩka maũndũ matahana maũndũ, maũndũ matũtangeria mbere ya kanitha, nĩ tondũ wa kĩ? Wa kwaga haibu, wa kwaga hadamu. Na andũ nĩ mekaga maũndũ macio na ndũ tũkaiga, ng'ania rĩ nĩ mũndũ mũũru tondũ nĩekaga A na B na C. No ũrĩa andũ aigana matekaga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ quick kuga, ng'ania nĩ mũũru, no nĩ ũrĩa arekire. Arĩa matekaga. Ũmenye he mehia maita merĩ, ma gwĩka na kwaga gwĩka. Nĩ kũrĩ harĩa tũraimba tũraga Mwathani, nĩ twĩkĩte ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. So it's very important, kana nĩ wa bata mũno gũkorwo tũkĩmenya, no ũkorwo wĩ hau ũguo, gũtirĩ ũndũ ũreka, no nĩ ũrehia, tondũ nĩ ũregete gwĩka ũrĩa Mwathani areka. Ngai hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkũhe kĩndũ, nĩ amenyire kĩrĩa gĩtũmi akũhe, kĩu akũheire. Ti ũgĩikarĩre. Haleluya. Ningĩ Ngai ndagĩkũhe ũngĩ, ũtinde ũkĩra andũ we wĩ mũũgĩ. Nĩgetha ũũgĩ ũcio wĩ naguo, ũhũthĩre gũteithia kĩ? Andũ acio Ngai akũigĩte gatagatĩ-inĩ kao. Ongorwo wĩ mũrutani, ũmarute. Ũngĩkorwo wĩ mũrigitani, wĩke atĩa? Ũmarigite. Ũngĩkorwo wĩ mũtaari, ũmataare. Ũngĩkorwo wĩ mwarimũ, ũmarute. O kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete, tondũ gũtirĩ kĩndũ Ngai angĩkũhe atarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Na kĩheo kĩu ti gĩaku, nĩ gĩa andũ a Ngai, nĩgetha matuĩke a kũrathimwo, nĩgetha we ũtuĩke wa kĩrathimo. Andũ makĩona nĩ mekũrua. Tondũ andũ arĩa othe maimĩte Misiri makuĩrire werũ-inĩ nginya Musa, no andũ aya Kalebu na Joshua Nuni nĩo matigirwo, nĩo maringire rũĩ rũrĩa rwa Jorodani marĩ agima. Acio angĩ a mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, tondũ amwe marĩ a mĩaka 50 materuĩte hĩndĩ ĩrĩa mauma Misiri, marĩ kĩ? Marĩ ihĩĩ. Na ta rora wone ũrĩa Mwathani ekaga. Haha nĩ maringa rũĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ he itũũra rĩa thũ rĩtagwo Jeriko. Mwathani akĩmwĩra rĩu rĩ, haha mũgwĩka atĩa? Na materuithagio na kanyũi. Nĩ ihiga rĩa kĩ? Irumi, irumi ihiga rĩa ituhu. Gũtinyĩka ũrĩa, ai, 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 ai. Arũme akũrũ, mũndũ ũrĩa toguka nĩguo ararua, na aratinio na kĩ? Na ihiga. Nĩ na hatirĩ kũgandio. Na harĩa rĩ, thũ nĩ ciamacũthĩirie na ndirica. No nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciekĩte atĩa? Nĩ ciatwekete kana makaihũra maĩ nda. Gũtirĩ ũndũ mangĩekire. Arũme othe makĩruithio na thũ ciũtiĩkĩte atĩa? Cimeroreirie ũguo. Reke ndĩmwĩre, ũngĩkorwo Ngai nĩenda gũkwambararia, ona kana wĩ hau thĩ, thĩ ndĩgũkũhutia, tondũ Ngai nĩekũhutia. Tondũ ũngĩkora Ngai arakwĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũgakora wĩ thĩna-inĩ. Rĩmwe andũ nĩmaigaga atĩ, oh, ndekire ũguo tondũ nĩ Ngai aranjĩrire. No rĩmwe watigire ũrakwĩrire, ũrarũmĩrĩire mũhunjia wa TV, kana mũndũ ũraiguire kĩhunjia na hau tondũ akiuga atĩ nĩarirwo nĩ Ngai. We nĩ Ngai ũrakwĩrire kana nĩ mũndũ ũraigua kũrĩ we? Ũngiuga kuma kwĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ wĩka atĩa? Ũngĩconoka kana ũngĩhotwo kana ũngĩtuĩka wa kwĩrira. Ũyũ nĩ Joshua erirwo nĩ Ngai, ũruithĩrie andũ haha. Thũ ciĩ harĩa cimetere cimeroreire, na haha mwena ũyũ ũngĩ nĩ Jorodani, nĩ njihũru, na haha nĩ andũ othe nĩ kũhonia marahonia. Na gũtirĩ ũrĩa warutirwo no kũhiũrĩria atumia ao na ciana na atumia ariũ ao marahiũrĩria athuri agima. Mwathani wathiĩ akĩmera atĩrĩrĩ, Akĩra Musa, I mean mũndũ ũgwĩtwo Joshua, atĩ nĩ amehereria kĩ rũmena kana haibũ cia kĩ cia Misiri. Hau marũĩire hetirwo Giligali. Maũndũ mothe ma tene nĩ mekire atĩa? Makinya kĩ? Hau. Ũhoro wa kwanganga na kũrũra na nyamũ wakinyire kĩ? Hau. Ũhoro wa kũrĩma andũ makindĩirie na make nyũmba mathiĩ gũikaraga hema wanjĩrĩirie kĩ? Na hau menye hau Giligali nĩho Samueli athire agĩitĩrĩria Saũlũ mũthamaki wao wa mbere maguta. Hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Joshua athire agĩcemania na Mwathani Jesu Kristo akĩmwĩra nĩ niĩ kĩ? Nĩ niĩ commander kana nĩ niĩ mwathi wa kĩ? Nĩ niĩ kĩ? Nĩ niĩ mũnene wa mbũtũ ya Jehova cia Jehova. Na maita maingĩ nĩguo ngwĩririkanagia kana ngaigua Mwathani akĩnjũria atĩrĩ, nĩ maita maigana twacemania na ndungata ya Ngai kana Jesu Kristo arugĩte rũhiũ rwa njora ũguo, tũgeciria ũcio nĩ mũcukani kana tũgeciria ũyũ nĩ thũ itũ, tũkanjia kũmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũkũma, na ũrakũma ũ? Ũrakũma Jesu. Handũ ha wambe ũyũrie atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ twacemania nake rĩ, no nĩ wega kwa kũgĩa na roho, na kũgĩa na ũgĩ wa ngoro, nĩguo Biblia ĩtwĩraga. Nĩ wega gũkorwo twĩna roho wa Ngai nĩgetha agatũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu atũraga gũkũ thĩ rĩ, athire agĩcũthĩrĩria andũ ake, andũ arĩa amatũra nake metagwo arutwo ake na arĩa mamũrũmagĩrĩra metagwo metagwo arutwo na angĩ metagwo apostles na disciples, atũmwo na arutwo matũra na nginya hau harĩ atumia athuri no arĩa aya angĩ arĩ 12. Athiĩ akĩmera kĩndĩ mwe rĩu rĩu ndĩrathiĩ rĩu nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ rĩu no reke ndĩmwĩre ũguo ndĩrathiĩ ona kama ũguo ndĩrathiĩ nĩ tondũ ndathiĩ kuo nĩgetha inyuĩ mũgunĩke, tondũ ingĩaga gũthiĩ mũtikũgunĩka, tondũ wa ndathiĩ nĩ ũngĩ ekũmũrehera mũteithia, na ũrĩa ũrĩmũteithagia etagwo roho wa Ngai. Roho ũcio nĩwe ũrĩmũteithagia, akamũruta, akamwendithia, akamũhotithia, na nĩ arĩmũtongoragia. Mwathani arogocwo. Wĩna roho wa Ngai nĩ arĩkũrutaga, wona mũndũ agĩũka ũkamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ti gũteng'era ũkaiga atĩ cindo katika jina la Yesu, na rĩngĩ nĩ Jesu ũreka atĩa. Haha Jesu nĩguo akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ e hau ũguo hĩndĩ ĩyo mandũ makĩhonia Joshua aikarĩte handũ thĩ agĩka atĩa, agĩtira maitho ũguo. Ũguo nĩ kuona hĩndĩ ũratira maitho ũguo rĩ, nĩ kuga nĩ ta thĩ ũikarĩte, mũndũ nĩarũgama harĩa wĩkĩte atĩa, ũrĩ ũtire maitho ũguo, akĩona mũndũ arutĩte rũhiũ rwa njora, akĩmũkora akĩmũria, we rĩ wĩũ? Haleluya. Nĩ harĩrie kũrũa nĩ Joshua na arĩ mũndũ wa mbara. Mwathani rogocwo. Mũndũ nĩ ambie tondũ arĩ na roho wa Ngai, akĩmũria, we wĩũ? Wĩ mwena witũ kana wĩ mwena? No Jesu ndamũrire mwena wa thũ, aingĩra mwena gũtirĩ mwena ngoragwo. Haleluya. Haleluya. Nĩ kinya thũ nĩ ciombirwo nĩ Ngai, ona arata mombirwo nĩ Ngai. Amwĩrire niĩ ndirĩ mwena ũcio mũraiga, niĩ njũkĩte atĩ ndĩta ndĩta mũnene wa wa ita cia Jehova. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Joshua aiguire ũguo, akĩinamĩrĩria agĩtumithia mũtwe thĩ akĩmũgoca, tondũ nĩ amenyire nũ nĩ Jesu, nĩ Jesu amwĩtire mwathi wakwa. Nake mwathi mwathani akĩra Joshua atĩrĩrĩ, hau ũrũngiĩ nĩ hatheru, ũrute iratũ ciaku. Mwathani rogocwo. Ũririkana na mutherirwo nĩ Ngai akũrĩa athiĩ kũrĩa kwa Jethro, harĩa ndakorire kĩhiga gĩkĩakana, akĩrwo hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Mwathani rogocwo. Ũkona mwathani athiĩ agĩtwaranaga na andũ ake na Ngai ndarĩ ehĩngĩca. Na hĩndĩ ĩrĩa athire mwathani mũndũ ũgwĩtwo Joshua athire makĩaria na conversation ĩyo na mũndũ ũcio, nĩ ũndũ ngwĩciragia atĩ korwo nĩ niĩ we kana niĩ nĩ hangĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno, na andũ aingĩ manacemania na Ngai na makagĩa na thĩna nĩ tondũ nĩ mateng'eraga gwĩka maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mwathani rogocwo. Mwathani arotũteithia kũmenya hĩndĩ ĩrĩa atũrehera mũtũteithia, arotũteithia kũmenya hĩndĩ ĩrĩa Jesu aroka gũtũteithia. Tondũ maita maingĩ twanakorwo tũkĩmera kĩrĩa Ngai atũreheire gĩa gũtũteithia. Mwathani rogocwo. Tũgĩcoka thutha hanini nĩ tũrona atĩ hĩndĩ ĩyo marĩ o hau Giligali andũ makĩhona nĩguo gwatuĩkire nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũrĩa gĩathĩ gĩa kĩ kĩa Bathaka. Na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire nĩ aigire nĩ niĩ gatũrũme ga kĩ ga kĩrĩkanĩro kĩerũ. Thutha wa mĩaka 40 morũraga werũ-inĩ gũtirĩ gĩathĩ kĩarĩagwo. Mwathani arogocwo. No nĩ Ngai wendaga andũ arĩa othe marĩ agima kũrĩa meke atĩa, mathire werũ-inĩ tondũ nĩ mamũng'ũrĩkĩtie. Nĩguo ngwĩragia atĩrĩrĩ, hihi rĩ nĩ tũmũrĩkĩtie Ngai? Nĩ tondũ rĩmwe andũ nĩ tũkoragwo twĩ quick kuga aca niĩ gũtirĩ ũmũrĩkĩtie Ngai. No nĩ wega tũkorwo tũkĩũria nĩ atĩa twĩkĩte, nĩ atĩa tũtekĩte, nĩ atĩa Ngai hihi angĩkorwo nĩ endaga njĩke. Na maita maingĩ ũngĩkorwo ũgĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona no ũkorwo rĩngĩ ũhunjagia DC, Washington, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhunjia kũ? New York. Hallelujah. Kũu nĩ kwagana kana kũu nĩ kũrema, tondũ ũrahunjia New York, ũrahunjia kũu ũrahunjia tondũ nĩkuo convenient nawe, tondũ nĩ kũu ũrĩ kũhunjia gũkũ hatirĩ hathara nene. No nĩ kũu Ngai agũtũmĩte ũhunjie, kana atĩa nĩ ha ũtũmĩtwo wĩhande nĩ Ngai. What are you doing? Nĩ atĩa we ũrekĩra Ngai? Nĩ to mũhaka tũkorwo ũkaga gũkũ kũhunjia Ebeneza, no ndĩrahunjĩria andũ arĩa othe maranjigua, nĩ tondũ kwĩ magongona maingĩ mũno kana igongona nyingĩ mũno Ngai ahandĩte, na nĩ wega ũkorwo ũgĩtea kĩgongona kĩrĩa ũthiaga. Na nĩ wega hĩndĩ ciothe hĩndĩ wathiĩ hau ũguo ũkeyũria, Mwathani nĩ atongera njĩke haha, ti campaign ndĩrekĩra kaha kaha ũguo, nĩ tondũ Ngai ndekagĩrwo campaign, Ngai no yekagĩra campaign. Mwathani rogocwo. Na Ngai nĩ oĩ kĩrĩa gĩothe gĩ gĩake o harĩa kĩrĩ, nĩ mũndũ wothe harĩa arĩ e wake o harĩa arĩ. Koguo nĩ wega mũndũ wa Ngai ũkorwo ũkĩririkana atĩ ũngĩkorwo Ngai arenda ũkorwo wĩ handũ fulani, nĩ wega ũkorwo wĩ handũ fulani, nĩ tondũ wakorwo ndũrĩ handũ hau fulani nĩ ũkũninwo nĩwe, nĩ tondũ Ngai nĩ aninire ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ nĩgetha atũrute ũrĩa ona ithuĩ tũgekwo hĩndĩ ĩrĩa tũkarega gwĩka atĩa, kũmwathĩkĩra. Ona Mutha gũtuĩka atĩ maragia ũguo ana kwa ana, maragia ũthiũ ũrĩ ũthiũ na ũthiũ kwĩ na Ngai, no Ngai nĩ arang'ũrĩkirio nĩ Mutha nĩyo kĩmwe tu tiga kũmũremera. Mwathani rogocwo. Kũmũremera na akĩrwo nĩ Ngai ona Ngai ona ndariwe atĩrĩ, erirwo tondũ tondũ onawe nĩ waga gwathĩka, onawe ndũgaka atĩa, ndũgakinya Kanani ĩyo. Wona ona biũ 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 ũngĩhatĩrĩire itherũ rĩ, athiĩ kĩra Mwathani, Mwathani rĩu rĩ, tondũ ndona biũ biũ ndũkareka nginye rĩ, reke nyone tu Kanani. Akĩrwo haice kĩrĩma, akĩrwo ona kũrĩ guothe nĩguo Kanani. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ũkonaga irio ma irio nĩ ndare ma. Haleluya. Maya nĩ magumo na macungwa ma. No ũkaririkana wĩkĩ? Nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ũkamenya macio ndũgwĩka atĩa? Ndũrĩa. Ngũririkana ngũririkanagia njũgũna tũgĩũka. Ngũmũririkania ũrĩa mbĩa cithiaga cigategwo cigeka atĩa? Cigategwo. Nĩ ũngĩrora kabĩa, mbĩa ĩgĩtegwo rĩ, ona no gũtua twathiaga tũgatega mbĩa rĩ, twathiaga tũga ndonaga mami akĩgũra, athiaga akagũra kanyama nuthu. Na guitũ gũtiarugagwo nyama. Nĩguo mũthenya ũmwe ndĩreũria atĩrĩrĩ, kaĩ mami endete mbĩa gũtũkĩra? No rĩu mbĩa icio nĩcio ithiaga kũrĩa mbembe. Koguo ti atĩ nĩ kwenda endete mbĩa mũno, no nĩoĩ mbĩa nĩciendete nyama. Na hĩndĩ ĩyo tũtirĩ na mĩtego, agathiĩ kwa neighbor kũhoya mĩtego, agathiĩ nyama ciathiĩ cikahĩhio, ti gũkarangwo kana gũtherũkio, kũhĩhio nĩgetha inunge, cigathiĩ cigathecererwo harĩa mũtego-inĩ. Mwathani arogocwo. No meciria-inĩ maitũ rĩ, ndĩreciria mami nĩendete mbĩa gũtũkĩ, no, but that's not the point. Tũgathiĩ mĩtego ĩkaigwo bambarita, ĩrĩa ĩngĩ ĩkaigwo kũrĩa kona-inĩ, rũcinĩ tũgĩũkĩra rĩ, twakoraga mbĩa inyitĩtwo nĩ mũtego. No nĩguo mbĩa ciakoragwo cikuĩte, mũndũ mbĩa yakoragwo ĩkuĩte Ĩrorete kanyama ũguo, kanyama ke handũ kono kono tambũrũkie guoko hanini no ũrute kanyama. Mwathani arogocwo. No yakwĩra ĩkĩte atĩa? Ĩrorete kanyama ũguo, ona nginya nĩ yanukĩrwo nĩ kanyama, no nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ĩkuĩte. Noguo nĩguo andũ aingĩ mũno mathiaga magakua, ũgakua rorete kĩ? Kanyama. Na ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli imwe ciakuire. Wona haha nĩ Misiri. No weka atĩa? Ũgakua. No ndũgĩkinyĩra ndare iria. Ndũgĩkinyĩra matunda marĩa. Nĩ tondũ nĩ twekire atĩa? Nĩ twaremire Ngai. Ta wĩcirie ũhoro ũcio. Waganu. Ũgakua ũrorete kĩ? Kanyama. Mwathani arogocwo. Andũ makĩrwo marue. Thũ ciĩkĩte atĩa? Ta rorai maũndũ marĩa mwathani eka. Ta rekai ũhoro ũcio ũmũnenehere. Mwathani arakwĩra wĩke maũndũ marĩa mũtangĩciria. Atĩ gera haha, handũ ha ũgere kĩ? Meciria ma mũndũ agĩrĩirwo kũgera haha, no mwathani akwĩra gera haha. Gera haha Jericho. Wĩcirĩtie atĩ Ngai egwĩka atĩ Ngai nĩ egũkũrehera gatarũ. Eka atĩa? Akaniaria maĩ. Mwathani arogocwo. Wĩcirĩtie atĩ Ngai arakwĩra atĩ tondũ mwĩna Joshua mũthiĩ mũrũe mũrũe na Jericho. Aramwĩra aca. Haha nĩ wĩka atĩa? Nĩ gũthiũrũrũka hau mũgekaga atĩa? Mũkiuga haleluya. Nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ wagĩrĩire nĩguo. Haleluya. Airĩtu na anake nacio nĩ ciĩkaga atĩa? Cikiugaga ngemi. Ũguo tu. Na rũthingo rwa Jeriko rũgĩka atĩa? Rũkĩmomoka. Hatirĩ mbara. Meciria ma Ngai timo meciria mao maku na timo meciria makwa. Nĩkĩo tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Isaya atĩ meciria makwa na manyu nĩ ta kĩ? Ta thĩ na igũrũ. Meciria makwa na meciria manyu ona muonere wakwa na muonere wanyu ta thĩ na igũrũ. Ta imagine mũkĩrote mũrue andũ othe athuri othe nduka nĩ ũhoro ũcio nĩ wamũnenehera thũ ci harĩa manathu citingia makora cimokĩrĩre ũndũ ũcio ti ũhoro mũnene mũno wa gwĩciria no ũndũ ũguo Ngai arenda nĩgetha amunye atĩrĩrĩ ti hinya wanyu ũmũgitagĩra thayũ ũrĩa mũkoragwo naguo ti tondũ wa thigari kana arangĩri thayũ ũrĩa mũkoragwo naguo nĩ tondũ wa niĩ ndĩ Jehova nĩguo mwathani enda gũtwĩra okorwo nĩ kũrathimwo ti atĩ nĩ tondũ nĩ thiĩte thukuru aa ta rĩu andũ aya makoragwo Kenya especially nĩ thiaga ngarora andũ a mũciĩ mũno ũngĩrora me maploti mũno angĩ mathiĩre gũthiĩ komba katiguo na marigiti anake mathiaga kuu makaũkĩra rũcinĩ magakua mĩgogoteni magakua mawaru eh rũcinĩ mũgĩthiĩ wĩra na tũtai twanyu rĩ atwarĩte kĩ atwarĩte ngũri icio majengo ona no ngũnia ararĩhio iko rũcinĩ mũgĩthiĩ hau rũcinĩ mwĩna tũtai rĩ already nĩkĩte atĩa nĩthũkũmĩte 30 na mbeca 30 hĩndĩ ĩyo rĩ makĩria mĩaka 30 40 rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno itigatinio igoti na itigatinio igoti mwathani arogocwo na rĩu nĩ rũcinĩ cikinya thaa 5 rĩ ena iga wokire tũkiri twaku twĩ tũtatũ rĩ ũcio na kĩ ena 3,000 orĩrĩ na itindinie na andũ acio matirĩ madaraka marakomboranĩra kanyũmba kamwe harĩa mũthurua haleluya ũmakomaga gĩtanda gĩa thĩ ũcio haleluya na matiugaga marĩaga kioski no aya angĩ a kĩrathi no mũhaka ũthiĩ ũkomwo na gũkũ buruburu na restaurant akĩgura haleluya haleluya nĩgetha woneke wĩ wa kĩra ũguo ũkona andũ acio nĩmũkora mũndũ nĩarahota gũthiĩ kũgũra nginya matatũ nĩagũra kĩa Kayole nĩagũra kĩa Gĩkangemi nĩagũra kũrĩa kũngĩ woĩra hau wĩka atĩa ũgĩcinjia ũkona ti tondũ wa ũgĩ no camba nĩguo tiguo ũtũmaga andũ mathiĩ na mbere kana mahotane Ngai nĩ tu wega wa Ngai na nĩguo mwathani enda gũtũrikania atĩrĩrĩ haha nĩ harĩa twagĩrĩirwo kũrora mwathani nĩgetha atũhe wega wake nĩ tũcangĩte mũno nĩ tumĩte rĩu werũ-inĩ wakwa tũcangĩte nĩ kana nĩ tũraingĩra reke twĩhoke Ngai reke twĩhoke Ngai twĩhoke Ngai nĩ tondũ maita maingĩ tugaga nĩ twĩhokete Ngai no maita maingĩ tũtiĩhokete Ngai mwathani arogocwo. Rĩmwe tokorwo tũgĩciria atĩ kawĩra kau tũkoragwo twĩ nako nĩko tũgatũmĩte twĩke atĩa, tũkorwo twĩ muoyo. No rekei ndĩmwĩre, gũtikĩaga ũrĩa gũtuki na gũtitukaga ũrĩa gũkĩ. Ndamũhe ũhoro wĩ mũgima. Gũtitukaga ũrĩa na gũtikĩaga ũrĩa na nĩ gĩũkaga gĩtaraire. Rekei ndĩmwe, nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega gũkorwo wĩ free thĩinĩ wa Kristo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathani athiĩ agĩtũkũra na agĩtũkũra, atũkũrire kũna, agĩtũkũra, agĩtuohera na agĩtuohora. Tũrĩ ohore na tũrĩ ohere, tũkoherwo na tũkohorwo, na tũtioheretwo nĩgetha tũtinde twĩka haibu, twĩka tuohoretwo nĩgetha tũkorwo tũkĩgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũcangacanga werũ mĩaka 40, na rĩu nĩ tũruĩte, twĩna kĩrĩkanĩro, twĩ ciana cia kĩrĩkanĩro, twĩna hadabu. Rĩu nĩ tũkindĩrie thĩinĩ wa mwathani, nĩ tũkinyĩte kĩ Kanani. Rekei tũrute wĩra wa Ngai, nĩ tondũ twĩ Kanani ĩrĩa twĩrĩirwo. Na rekei ona Kanani ĩyo rĩ, kwĩ andũ makua nĩ ng'aragu tondũ matienda kũrĩ kũrĩma. Nĩ ma tĩri nĩ mũnoru, nĩ ma indo mbegũ ciĩkuo, no kuona andũ matienda weka atĩa, no nĩ marenda kwĩra Ngai, Ngai nĩwatũtigire, rĩu andimenyaga ĩhĩ we nĩ wekire atĩa wagũtarire. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmagĩrĩra gwĩka ũrĩa kiugo gĩake kĩĩkĩte atĩa, kiugĩte. Na gũtirĩ wĩra mwega kana ũndũ mwega ta gũkorwo wĩ mweku thĩinĩ wa mwathani, kwĩhokeka. Na ũririkane he ũndũ ngũmwĩrĩte harĩa mbere, haha hena kwĩhokeka na harĩa hena ũngĩ wa gũkorwo tũkĩiya mbere ya Ngai. No ũkorwo nĩ wa gwĩka ũndũ, no maitho-inĩ ma Ngai we wĩ mũiye na mbawa cigana, namba ĩmwe, because you don't do we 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 wagite gwathĩka. Ona kaba andũ aya mathiaga na kũigua atĩ mũndũ nĩ athiaga agera ngero, nĩ athire athiĩ akama ng'ombe yene, nĩ athiĩ nginya ahingũra ndĩ na kandi na ndarĩ ng'ombe. I mean, you can do all those things na andũ mota wĩ mwaganu, no ũrĩa ũtekaga ũndũ nĩ Ngai thiĩ ũkarora Ngai ũkamwĩra ona arĩ na magũrũ. Eh? So what am I trying to say? Karenda kuga atĩa? Nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyithĩtie Kanani, Kanani ĩno ya kĩroho, rekei tũkindĩrie na twĩhoke Ngai na tũgĩe na hadabu, nĩ tondũ Ngai ũcio watũrutire kuo atũrutĩte, agatũmenyerera werũ-inĩ, agatũgitĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kwagĩa na riũa, agatũrehera itu, haleluya, ũtukũ agatũrehera kĩrĩa gĩtugĩ kĩrĩa gĩthakanaga ta mwaki. Na gũtirĩ andũ ma gũtirĩ thũ ciana tũkora thĩinĩ wa Kanani ĩno ya kĩroho. Reke tũcoke Jehova Ngai ũcio. Nĩ tũraka mwaka wa kanitha-inĩ, nĩguo ndathiĩ ngarora andũ arĩa maroka hau nĩ njaragia na macontractor maingĩ mũno, no ndĩrathiĩ ndarora nginya macontractor maingĩ mũno, especially Washington Baltimore area. Ĩndĩ mwĩ macontractor maingĩ makoragwo maimĩte kũ? Aha, makoragwo me Hispanics, Hispanics, andũ matoĩ gĩthũngũ. Ah, andũ mati ondu andũ andũ arĩa metigagĩra gũka America ti tondũ matiũĩ gĩthũngũ. Tigai gwĩtigĩra. Ĩĩ, ona kũu one plus one is equal to one. Ĩĩ, tie kũmaka gũkũ, ti atĩ nĩ gĩthũngũ kĩrĩa ũĩ, nĩ Jehova ũkorwo wĩna kĩ na andũ acio ngari iria matwara kana matwaraga Hispanics nĩ iria cikoragwo ci kĩroto-inĩ gĩakwa. Mwathani arogocwo. Na tũmũtũ tũtirĩ kĩ, tũtirĩ gĩthomo ta kĩrĩa twĩna kĩ, twĩna kĩo wathiĩ university ndũgakamakora kuo, no ũkona ũrĩa Ngai athiĩte akĩmarathima. Nyũmba iria maikaraga, werora ũkeiguĩra thĩ, ũkaigua nĩ handateire makinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩgetha ũtige kuonaga atĩ nĩ ũgĩ waku ũngĩgũkinyia harĩa ũrenda gũthiĩ. Ti ũgĩ kana ũcamba, but by my hand, no nĩ guoko kwa Jehova kuugĩte. Ngai angĩkorwo agĩtwarana nawe, nĩ ũkũrathimwo. Na ũngĩkorwo na gĩthomo kĩrĩkũ, ndĩrute maũndũ maingĩ, no ona tona tutari na madagitari, medical doctors, ukona mũndũ na nyũmba nene maybe ya milioni 1, no narĩhaga mortgage hakuhĩ dola 100 o mweri nĩguo. Na magoti matahua na magoti eh warora mũndũ ũcio akĩrĩra na no ũrarĩ No ararĩra. No ararĩra. Mwathani rũgocwo. Na andũ aya na andũ aya makontrakta maya matirĩ gĩthũngũ nĩguo magĩe na mbeca. Haleluya. Na nĩguo marutaga wĩra mwega, nĩ marutaga wĩra mwega mũno. Reke ndĩmwĩre. Rĩu koguo ndamwĩra ũguo nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya atĩ Ngai e hamwe nawe, kana wĩna gĩthomo kana gũtirĩ, hatibatarĩtio. Bata no ũkorwo wĩ ho, you are available, wĩ hau na nĩ ũraigua na nĩ ũrathĩka. Haleluya. Ũgathĩkĩra Ngai. Amen. Ũgathĩkĩra Ngai na Ngai nĩ egũgũtwara kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ. Na ũguo ti kuga atĩ ndwacemania na mathĩna. Mathĩna no marĩũka. No marĩũka. Tondũ mũcukani ndarĩ akoma. Mũcukani ona atakomete rĩ, nĩ kuga nĩ arenda gũgũthogotha nĩgetha agũthogothe ũrĩa athiĩ agĩthogotha Ayubu, nĩgetha ĩkorwo wĩ toro rĩ, gwĩciria Ngai ndagatigire atĩa, ndagũtiganĩirie. Ũrume Ngai ta mũtumia wa Yusufu erire Ayubu, ruma Ngai twĩke atĩa, tũkue. Tũkue. No no amũrie atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria ũkiuga wega, erire Ayubu atĩrĩrĩ, we Ayubu ĩ, ruma Ngai Ũkue. Ũkue, ti tũkue, ũkue niĩ na niĩ thiĩ kahike. Mwathani arogocwo. Amen. Koguo citani no akũrehere magerio maingĩ nĩgetha nĩ tondũ nĩarona nĩreka atĩa. Na ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mwatwara na Jehova, ti kuga atĩ mũtũrĩre waku atĩ ndũkaga mĩtũri kana handũ ũgũtuba. No na watuba, mũico wa maũndũ mothe Jehova nĩakeyonania na nĩakarũgama tondũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũhoe. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ mwĩhokeku Ngai. Maũndũ marĩa mothe ugĩte Mwathani kana ũguo waku nĩguo gũtũra na kĩo aku Mwathani gĩtũra na hinya na kĩgĩa na tawe. Rathima andũ aku Mwathani, ona acio maraigua kiugo kĩu, ũmaririkanie na ũmateithie gũkorwo marĩ ehokeku ona magĩgwathĩkĩra o ta ũguo Mwathani Kalebu na Joshua magwathĩkĩire na makĩingĩra bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Na arĩa othe mathiĩ magĩkwaga gwathĩkĩra nĩ wamaninire werũ-inĩ. Ũtũteithie Mwathani thabarĩ ĩno tũgĩthiĩ ya kĩroho tũtikanae gũkũremera nĩ tondũ no ũtũnine o ta ũrĩa ciana ici wacininire. Ũtũteithie Mwathani gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire mbere yaku, o ũtũteithie Mwathani gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we na kũrĩ kanitha waku mũtheru. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo amũcokie ngatho. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kiuga ũrĩa wĩna gũtũ nĩ aigue ũrĩa Jehova arera makanitha, ũrĩa Roho arera makanitha. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai, na ũndũ ũrĩa ũkwenda kũmenya nĩ atĩ kiugo kĩrĩa kĩnene mũno gĩathiĩ na mbere nĩ atĩ mahinda marĩa wathĩkĩte, rĩrĩa wathĩkĩire Ngai, Ngai akoragwo e mũrata waku na akoragwo e mũkũhe hinya, atĩ Ngai ũcio nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Na koguo na Joshua rĩrĩa twathomerwo handũ hau rĩ, Joshua mahinda marĩa onire mũndũ ũcio oka rĩ, harĩ ũndũ ũmwe Joshua ekire. Joshua ndangĩetigĩrire tondũ nĩ amenyaga nĩ athĩkĩire Ngai na Ngai nĩ amwĩrĩire atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe nake. Akĩmwĩra harĩa hothe ũrĩthiaga, o ta ũrĩa ndakoragwo na Musa, o ũguo noguo ndĩkoragwo hamwe nawe. Na nĩ amenyaga Musa nĩ aragia na Ngai maitho kwa maitho. Koguo na rĩrĩa onire mũndũ acomorete rũhiũ, ũndũ ũmwe Joshua amenyaga nĩ atĩ mũndũ ũcio ndangĩũraga Joshua. Tondũ nĩ amenyaga nĩ athĩkĩire Ngai na ndahĩtĩirie Ngai. Koguo arĩ na ũmĩrĩru akĩmũria, we wĩ ũ? Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩkĩ twaigua nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũhunjia kwaragia ngwĩciragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma rĩrĩa ndona mũndũ ngambia kuga icindwe katika jina la Yesu, ona itambĩte kũmenya nũ? Nĩ ngoma ya guoya. Hĩndĩ ĩrĩa ingĩkorwo na guoya, ona itarĩ ndĩramenya Mwathani arorete mwena ũrĩkũ, ngwambĩrĩria kũmĩkũmithia. Na ndĩrakũmithia kĩrĩa itagwo nĩ gũkorwo ngĩkũmithia. Koguo Mwathani Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na hinya wa gũkũrana, na rĩrĩa twacemania na mathĩna, ta rĩu handũ ha kũiyũrwo nĩ guoya, ũkaremwo nginya nĩ gwĩkora Mwathani arenda wĩke. Ta rĩu nĩguo ndĩreciria hĩndĩ ĩyo tũrathiĩte mathiko. Ũkarora ũgeciria, ũkona mũndũ wothe areciria rĩu no ũkorwo haha he mũndũ wĩna corona. Andũ magekĩra mask igĩrĩ, hakuhĩ mũndũ ekĩre ithatũ, tondũ mũndũ nĩ aretigĩra. Rĩu rĩ, ũguo guoya ũtũmaga ona no age gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Guoya ũratũmire nginya ona kwĩrwo andũ matigoke mathiko na mendete gũka mathiko. Nĩ tondũ andũ othe nĩ maretigĩra. Koguo rĩ, Ngai witũ arotũteithia atĩ tũngĩkorwo twĩna ũmĩrĩru, na ũmĩrĩru witũ ũngĩoneka nĩ ũndũ nĩ twathĩkĩire Ngai mwathani arogocwo. Nĩ tũkũrĩa gĩathĩ, na tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere, na nĩgetha tũcoke kũhoera mũgate na kwaria kiugo kĩa Ngai. Paulo aroiga nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate, nĩoire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa mũgate ũyũ, nĩ ngwenda arĩa marĩ thĩinĩ wa sanctuary o mũndũ oe mũgate. Pastor nĩ ekũrũgama hau na mũgate, o mũndũ oe elements ĩrĩa arĩo mũgate na ndibei. Nawe wĩ mũciĩ o kĩrĩa wĩ nakĩo, kana nĩ gakima wĩ nako, kana nĩ kĩenyũ kĩa waru, o kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ngwenda ũnyite, na ũndũ twacirathima igũtuĩka kĩndũ kĩngĩ, itigũkorwo rĩngĩ irĩ mũgate. Na tũkĩaria ndeto icio rĩ, nĩ ngwenda twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, tũnyitĩte mũgate ũyũ na nĩgetha tũũhoere. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, kamũhari ga kamũhari ka 27, tondũ wa ũguo rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩa mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire, no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa mwathani na thakame yake. Mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ, na arĩkia gwĩka ũguo arĩe mũgate ũcio na anyue gĩkombe kĩu. Tondũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na akanyua ategũkũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ rĩ, nĩ cira ekwĩigĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete na magaikara ta marwarĩte, ningĩ ũrĩa arĩa makomete ti anyinyi. No rĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twĩtuĩrĩtie ithuene tũgagĩkũrana ũrĩa tũtariĩ rĩ, tũtingĩtuĩka a gũcirithio. Hau nĩho kiugo kĩrĩ. Ũnyitĩte mũgate ũcio rĩ, ririkana ũnyitĩte muoyo ona ũkanyita kĩrumi. Muoyo ũrĩa atĩrĩrĩ, wĩtuũrie thĩinĩ wa ngoro yaku. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhĩtĩirie, ũmuohere. Kũngĩkorwo kwĩ handũ ũhĩtĩtie, ũhoe Ngai akuohere. Na nĩgetha twarĩa mũgate ũyũ, ũtuĩke hinya wa mwathani. Ndũkae gũtuĩka kĩrumi. Nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrahũrirwo iboko 39 irĩ njamba. Koguo iboko icio ikuĩte kũhonio gwaku we, igakua gũkũrwo gwaku we, no gũgwĩkĩka ũguo angĩkorwo nĩ ũkũũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũkũũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda tuoe ndagĩka ĩmwe o hau ũrĩ, wĩohoe, wĩre Ngai agũthambie mehia ma gwĩka na ma kwaga gwĩka, ũrĩa ũngĩkorwo wĩkĩte ũngĩtũma ũrĩe kĩrumi, Ngai agũthambie. Ũrĩa wĩkĩte ũngĩtũma ngoro yaku ĩhingare yage kũigua mwathani, Ngai akũhonokie. Rekei o mũndũ ahoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ ndakũrathima mwathani. We nĩwe mururia wa maroho mothe, nĩwe ururagia meciria ma ngoro cia andũ, nĩwe ururagia kũrĩa kũriku mũno mwathani. Ururia ngoro, uthuthuria ngoro yakwa Baba, thuthuria ngoro yakwa mũthamaki, na nĩgetha ngĩrĩa mwĩrĩ waku ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ, ũrĩa ũrahũrirwo iboko 93 irĩ njamba. Mwathani Ngai wakwa, ĩkorwo ndiumĩranĩtie ngoro nawe, awa mũthingu, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ handũ ũhĩtĩtie, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũhĩtĩtie Ngai, korwo kwĩ mũndũ ũnguĩte, Baba nĩ ndahera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, awa mũthingu, nĩ twacokia ngatho. Nĩ wega nĩ ũndũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere ĩmwe na kamũhari ga kenda karoiga atĩ tũngĩhera nawe wĩ mwĩhokeku nĩ ũgũtuohera ona nĩ ũgũtũthambia. Ngai witũ, mũthenya wa ũmũthĩ, mĩarahũko ya ũmũthĩ, Ngai, mehia marĩa twĩkĩte makwaga gwĩka kana makwaga gũkũigua, magũkũremera kana gwĩka ũrĩa ũtwĩrĩte tũtigeke, na tũgeka ũrĩa mũthame tũkaga gwĩka ũrĩa ũtwĩrĩte twĩke, nĩ twahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũthambie Ngai o mũndũ rita rĩake, thambia meciria maitũ Ngai, kũngĩkorwo kwĩna ũndũ tũkuĩte Baba, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahera, nĩ twahera Ngai wakwa, gĩtũrekere, gĩtũthambie Mwathani, nĩ ũndũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma Ngai. Nĩ warĩkia gwĩka ũguo Ngai, nguma na ũgocira ũgũcokerera. Na rĩu tũkĩrĩa mũgate ũyũ Ngai wa muoyo, nĩ ũndũ ũroigire tũkĩũrĩa tũririkanage ũrĩa mwĩrĩ waku Ngai wa muoyo waneanirwo, ũkĩnyarirwo nĩ ũndũ witũ, ũkĩhũrwo iboko 39 irĩ njaga. Na rĩu nĩgetha nĩ ũndũ wa iboko mĩtũnda yaku ĩrĩa wahũrirwo, nĩgetha tũcokage kũhona. Na nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩyo tũkĩrĩa mũgate ũyũ nĩ twaria kũhonio Ngai, tũkĩrĩa mũgate ũyũ nĩ twaria gũkũrwo Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twacokia ngatho na twakũrathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Na rĩu tũnyitĩte mũgate ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkũrĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, mwĩrĩ wa Jesu. Twarĩkia kũrĩa mũgate rĩu ningĩ kiugo kĩa Ngai gĩkauga ningĩ andũ a ũndũ ũmwe irio icio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo arĩa rĩrĩa rĩothe mũrĩ mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyua gĩkombe gĩkombe kũrĩ kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua gwakwa kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na rĩu Ngai, tũkĩnyua gĩkombe gĩkĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Ngai witũ, nĩ kumbũra tũroimbũra ũhoro wa gĩkuũ gĩaku, nĩ kumbũra tũroimbũra atĩ tũtirĩ a mehia-inĩ rĩngĩ, nĩ kumbũra tũroimbũra tũrĩ a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, tũtirĩ a kũrakarĩrwo rĩngĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, nĩ tumĩte gĩkuũ-inĩ tũgatonyio muoyo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩkĩo twanyua gĩkombe gĩkĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, thakame ya Jesu. Mwathani, o toguo ndaumbũra na ndahoera andũ aku, nĩ atĩ mũndũ wothe wanyua gĩkombe mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wothe warĩa mũgate mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kwarĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩikarĩte thĩinĩ wao, ndĩrenda kwarĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩrehetwo nĩ Caitani, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, thĩinĩ wa mĩtũndĩro ya Jesu Kristo rĩrĩa ambirwo mũtharaba-inĩ na akiuga ũhoro nĩ wathira, we mũrimũ ũyũ nĩwe ndĩrarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mũrimũ wa cukari nĩwe ndarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ wa blood pressure nĩwe ndarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ wa meciria nĩwe ndarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ aya, kana nĩ mũrimũ wa cancer, ndawarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa waigire ũhoro nĩ wathira. Na rĩu ndagũkania na ndakwĩra na ũndũ wa mĩtũnda ya Jesu Kristo nĩ watoririo mũtharaba-inĩ, na ũrekie mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ, ũrekie mwĩrĩ wa mũrũ wa ithe witũ, ũrekie mwĩrĩ ya ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani, ũroigire atĩ ũhoro nĩ wathira, na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa ciana citũ itwĩrĩirwo macira ũru, nĩ twaria thakame ya Jesu. Kũrĩa mekĩte maũndũ matagĩrĩire, kũrĩa morĩire ndawa-inĩ, nĩ twaria thakame ya Jesu. Twaria thakame ya Mwathani Jesu maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ twaria thakame ya Jesu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, na twandikĩre atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ atoria na ũndũ wa thakame. Twaria atĩ mĩrimũ ya korona ndĩgũtũkuhĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tũtigũkua gĩkuũ gĩtakinyanĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tũrĩkuaga twĩkinyĩirie, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kiugo gĩaku. Ngai witũ, ndarathima andũ aku Mwathani. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria na mweri ũyũ, mweri ũyũ ũkĩambĩrĩria Ngai, ona kiumia gĩkĩambĩrĩria Jehova, nĩ ndamarathimĩra kũrathi, nĩ ndamera nĩ arathime. Ngai witũ, nĩ ndamathereria kwendekana, nĩ ndamathereria gũtĩĩka, nĩ ndamathereria riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, ũtuĩke Mwathani wao no monekanagĩre. Ngai witũ, nĩ twaririkana cũcũ wa Ngatia ihinda rĩrĩ, Mwathani, kũu athiĩte Jehova nĩ ũramuona. Ngai witũ, ndaria kũhonio igũrũ rĩa mũtumia ũcio, Ngai ũcio mwene ciana icio, nĩguo acoke gwĩ ciana ciake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani, naguo rohe Ngai witũ mwarĩ wa ithe witũ hinya, ũromũhe hinya ũtarĩ wa kawaida, ũromũhe ũgĩ ũtarĩ wa kawaida, na nĩgetha ahote kũrora ciana icio. Ngai, nĩ twamũrathima, nĩ twarathima wĩra wa moko make, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twacokia ngatho Mwathani, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ ũrathimĩte ona cũcũ wa nyina wa Kariũki. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmũhonetie, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmũtirithĩtie. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtigarĩte mwĩrĩ-inĩ wake gĩtekũinamĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe ya Misiri nĩ ĩkũinamĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twacokia ngatho na twakũrathima Mwathani. Ndarathima andũ aku ndĩ mbere yaku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩte, nĩ wega nĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũmeka. Gĩthiĩ ũkĩmatongoragia na ũkĩmorekagĩra, naguo wameka ũguo, ngumo na ũgoco irogũcokerera. Twacokia ngatho na twakũrathima. Ngĩũkĩririkana ona arĩa othe makuĩrĩirwo, Ngai, ũromaririkana Jehova. Ngai witũ, nĩwe mwĩkĩrani wa thayũ. Jehova, nĩwe ũngĩhota kũmarĩrĩria. Baba, nĩwe ũngĩarĩria meciria mao. Mwathani, ona nĩwe ũngĩmatua na ũtugi wa magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo, nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Amen.